Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ĩthire na mbere na kwĩhũrĩra ndebe gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Mũthĩ mũnini wa President William Ruto agĩtongoria mũngano ũyũ kuha mũingĩ kuma kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma makĩrĩkĩrĩria mũcemanio kĩharo-inĩ gĩa Kitale. Wameketi kule Nairobi watu wachache, ati kwa sababu wako na pesa na influence, ati wanataka kupanga sisi ati nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongareni, kuna watu mmetuma Nairobi ati waende wapange nani atakuwa kiongozi wa Kenya? Uhuru akamleta juzi kwetu akatuharibia Jubilee. Nyinyi mlikuwa na hii mtu amesumbua nyinyi. Mgani muko na biashara ama mmewachana? Mmewachana na kitendawili? Na gĩkĩ arĩ gĩcigo ciama cia ANC na Ford Kenya ikoragwo na uge mũnene wa kĩũteti. Atongoria a mĩahũ ĩno yerĩ matinetigithia kwagĩra kĩene kĩama kĩerũ kĩa DAPK. Sababu ametudanganya ya kutosha, ametukosea heshima ya kutosha. Is ODMB. Kuna ODM ya Raila na kuna ile ODM ametengeneza kunasa watu kidogo kidogo. Kuna watu wengine wachache ati wanatumiwa ati kutugawanya. Hawa watu wametengenezewa chama. Mimi nauliza nyinyi, mkiona huyu mtu wa kwenu hapa, huyu Eseri na Eugene wanaweza kutengeneza chama? Wako na uwezo ya kutengeneza chama? Musalia Mudavadi augĩte kĩama kĩa DAPK gĩtirĩ na ũhoti wa kwĩrũgamia ta kĩama kĩũmbe gĩtekũnyitĩrĩrwo nĩ kĩama kĩa ODM, agĩkũmithia atongoria arĩa mathamĩire kĩama-inĩ kĩu thutha wa kũgeria gũthoga ũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya rĩrĩa marĩ a memba. Hii DAP hii ni porojo bwana. Hawa jamaa walivamia chama cha Ford Kenya, chama cha Ford Kenya wakasumbua ndugu yetu na wale wako ndani. Kwa muda wa miaka 2, Ford Kenya ilikuwa inapambana kotini na kwa ORPP, inapambana kotini na kwa ORPP, alafu baadaye wanatoroka kwenda kwa DAP. Gũkĩrĩ ũguo, minista wa ũgitĩri Eugene Wamalwa amwe na gĩkundi kĩa ũtongoria wa kĩama kĩa DAPK nĩ mahete mũkana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, makiuga nĩ maragĩra gĩtĩo mũingĩ kuma ithũĩro rĩa bũrũri amwe na mũtongoria wa bũrũri. Mimi pia nasikia deputy president kule Kitale anasema ati chama ya DAP Kenya ati ni ODM. We are separate entity. We are only focusing hapo juu kumpigia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura ya urais. Sisi leo tunataka tumwambie heshima si utumwa, Bwana William Ruto. Ile udaku tumeona kwa UDA jamani. Leo nataka pia niwaambie karibuni Trans Nzoia. Leadership ya Trans Nzoia yote iko hapa. Na sisi tunawakaribisha mseme yenu muende. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake William Ruto, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.